ciao cia gukorwo ikuaga na gutuikani athii matura-ini indi taranda na iheo iria ikoragwo ikirite nduthi-ini imakuaga o muthenya mari na mwihoko wa ati muthenya wa mithenya ni ikamakinya bururi wa iria na uki amu mwetereri ariaga ya mugwatio. Ici ni ng'ano cia nduthi. Rũhonge-inĩ rwa nduthi gũkirĩte andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ngũrani, mathomete diploma, digiri na angĩ makaiyũkia rĩtana rĩa ũtungata marĩ o nduthi-inĩ. Amwe ti wendi wao gwĩkora wĩra-inĩ ũyũ thutha wa kũrĩa mbuku, ĩndĩ nĩ kumana na ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ nduthi-inĩ ona to iheo, gũkũ nduthi-inĩ kwĩna andũ athomu mũno, gũkũ nduthi-inĩ kwĩna andũ mena madigiri, gũkũ nduthi-inĩ kwĩna andũ mena madiploma, kwĩ andũ mathomete, no harĩa mĩeke ya mawĩra ĩthiagwo ĩgakundera bũrũri-inĩ ũyũ witũ, andũ makona handũ ha ciana irarĩre rĩ kaba oke akuwe na nduthi. Gũkũ kwa nduthi to nduthi tu, maũndũ nĩ maingĩ makoragwo gũkũ, nĩ harĩa matarĩ maragundũrwo kana kũmenyekana. Rĩrĩa wahamba nduthi, waya kũrigwo nĩkĩ atwarithia amwe a nduthi matahoragia rwĩmbo ona kana gũtũra na earphones, ĩndĩ ũndũ ũrĩa ũtamenyaga nĩ atĩ amwe ao makoragwo magĩtatĩria ngogoyo ya mwago wa nyĩmbo iria metungĩire o ene. Indo cia rũme maciũragĩra kũingĩ, kuona nĩ athiĩ njeri na ndangĩconoka, ndaririkana kũrĩa ndamũrutĩte, hoteri-inĩ mwandĩkĩtwo athambagia indo, hoteri-inĩ mwandĩkĩtwo athambagia indo. Ngai nĩ wega wombire mũndũ rũme na hinya mũingĩ ũmwe wa gũteanga, kuona nĩ athire akĩndiga matawa-inĩ, ndaririkana kũrĩa ndamũrutĩte, hoteri-inĩ mwandĩkĩtwo athambagia indo. Mahũthagĩra mathaa ma hwaĩ-inĩ kũrekondi nyĩmbo thutha wa gũtitikana na mĩhang'o ya mũthenya, na wona rwĩmbo rwacungwo wega na kwaga hangarata mũno kiumia gĩkĩinĩkĩrĩra, marahũraga mũingĩ na mĩrũri ĩcama irabu-inĩ, mohiki-inĩ ona gwata magongona-inĩ ngũrani matũra-inĩ, na njĩra ĩno makongerera ciringi mũhuko. My God, protect our nation. Practice nĩ tũhũragĩra kũndũ kũingĩ, no rĩu haha nduthi-inĩ ho tũtinagĩra mũno, no rĩu tũkĩrutaga mawĩra haha rĩmwe nĩ ũkoraga no ũrakĩina. Nĩ ndĩtigagĩria tũbeca tũnini, azin ũngĩringithania wĩra ũcio wa kũina ũngĩgwĩtĩkĩra nũko at least wĩ mwega, ndũngĩringithania na wĩra wa nduthi. Rĩu ngao prefer mũno. Rĩu ingĩkĩona kamweke kangĩa gũthiĩ hau mbere ta arĩa angĩ rĩ, no ngĩkene mũno. Challenge ya mbere ta kĩrabu rĩ nĩ rĩtwa, wanyita. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ ũtarĩ na rĩtwa inene rĩ, noguo naguo kamũcara gaku gũkorwo ge kanini. Niĩ ndĩ mwandĩki, I'm a writer na a musician. Rĩu koguo ndĩandĩkagĩra na ngerehe studio. David Mirara kuma Molo kaunti-inĩ ya Naikuru arĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa matũire ruo rwa wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ thutha wa gwĩka kothi ya computer science na kwĩgwatĩra digiri kuma university-inĩ ya Karatina. Ĩndĩ thengia ya ithukĩ cia mũtũrĩre arĩ na mwĩhoko wa atĩ maratathi make nĩ makamũkinyie kũrĩa endaga. Marengo makwa marĩ nyone mawĩra ma ingĩhota gũteithia famĩlĩ yakwa. No rĩu tondũ wa gũkorwo gũtarĩ na mawĩra Kenya, tũkehinyĩrĩria tũkaingĩra sector ĩrĩa tũrona na nĩ ya nduthi. Makinya manini kuma haha tũracemania na Andrea Muchama, nake nĩ mũtwarithia wa nduthi na akuaga arĩ na digiri yake ya theology kuma university-inĩ ya Baraton Eldoret, na merirĩria make marĩ atuĩke mwandĩki wa mabuku, ĩndĩ kĩoneki gĩake gĩgĩcingimana na gũcoka kũhoceria mũtũrĩre wake nduthi-inĩ ĩrĩa mũheaga rĩu mũgate wa o mũthenya. Lengo langu la kusomea kazi ya theology, kwanza niliona umuhimu wa kumtumikia Mungu. Na lengo langu la kwanza lilikuwa kwamba nikishamaliza niweze kujiunga na military kama chaplain, ili niweze kuokoa taifa kwa kuwatia moyo vijana wakati tunaendelea na kazi. Nimefanikiwa kuandika vitabu 9. Mojawapo ya vitabu ambavyo vinanibariki sana ni kitabu kinaitwa Acheni Mungu aitwe Mungu wala usicheze na madhabahu yake. Ni kitabu ambacho kimenipa wigo wakati naendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu katika kazi niliyoisomea. Napoona watu wengi wakibweka kwenye mitandao
kwenye mimbari, lakini kazi ya Mungu haijafanyika jinsi inavyostahili, na Mungu ametuita kuwa stewards, viongozi ambao ni mawakili. Tukona hii no kuderua wa indo cia kurutithia wira wa Ngai ta macini wakora ringi haria ringi ungithi hatire na thitima no riu kuhota kugura equipment ici cia kuhuthira generator igakorwo cio cina goro kana tutina hoti ucio no tujuhana macini no tuhote gutwara ndumiriri ya Ngai na njira ndanduku gukira uguo tukorwo tukiheana kanua. Ringi wona wakuo ni nduthi no wega kugia na ndereti na mutwarithia waku amu aya gukorwo kuitwo ni profesa, murutani, muthuthuria na kana mundu wihokeirwo maguta ma kwamurana na aya gukorwo ni wokuite tigiti waku wa matuini. Tuna vyeti vimelala ndani. Juzi nilikuwa ninavifanyia lamination na kutoa photocopy, nina vyeti zaidi ya 30. Maana nimesomea pia mambo mengine mbali na hiyo. Kwa hivyo lengo lilikuwa ni kwamba tuweze kuvitumia kwa ajili ya kuboresha, lakini sasa vyeti hivi havijatusaidia. Naona bodaboda sasa ndio issue ya mjini, ndio habari ya mjini. No kuihe hinya ona gutuika ni kaundu karitu no ni ugetikira uria kuri. Tungiona empowerment njega guku gwitu ni tugutuika andu ona to guku gwitu bururi uyu wi wothe tondu kuri andu nduthi maumaga nduthi-ini magatuika ma MCA magatuika ma MP na andu angi mena bata guku ona kuri ona arimu guku gatagate gaitu. Ng'ano cia nduthi kuma Molo kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Julius Karithi wa Munene.